Wa Njĩra Njigue TV, ũmũthĩ nĩ tũkire gũkũ na ngũkwĩrĩte tũkire nĩ ũndũ wa Gĩthaiga gũtinia keki na Ndera Edition. Nĩ twende atũgeithie na atwĩre ũmũthĩ nĩ akinyia mĩaka ĩigana. Mũrĩega athikĩrĩria, njĩtagwo Gĩthaiga wa Cai, ndakinyia mĩaka 29 na ũmũthĩ tũratinia keki na Ndera Edition. Ũrĩa ũtarĩ runa nĩ akome, wĩ mũ wĩ mũ amekosa ĩtagwo atĩa? Mũhiki wa mĩkosi. Nĩ mũhiki wa mĩkosi. Andũ othe me runa rũnji. Na tũkire gũkũ nĩ ũndũ wa Gĩthaiga wa tea na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wake na nĩ atũrehagĩra chai moto moto. Hapo sasa, Na cai keki ĩhana cai. cai cai. Keki nĩ cai mũtheri. Ngai amũrathime na amũige wega na nĩ thengio nĩ gũka. Happy happy birthday, happy you so much. birthday Thank to you. you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Dear Mimi. Gĩthaiga. Happy birthday to you. Thank you mũno. Karibu sana. Asante. Thank you so much. Thank Ũmũthĩ nĩ tũrĩ o gũkũ tũgĩetha mawega ũguo na nĩ twacemania na Kikuyu Star TV. No nyende atũgeithie atwĩre gũkũ na nĩ kwa Ndera rĩ nĩkĩ areka. Yes, eroreri a Njĩra Njigue, nĩ ndakĩmũgeithia o rĩngĩ na niĩ ona niĩ nĩ njũkire kuona Ndera tondũ tũcionagĩra gĩcũa-inĩ no ũmũthĩ twareherwo gũkũ na njokerie mũndũ ũĩkaine ta Wanja Asali ngatho nyingĩ mũno tondũ nĩ atũrehera Ndera gũkũ Nyairobi na tũticionaga kaingĩ na to Ndera nĩ Ndera na kĩndũ thĩiniĩ. Ĩĩ. Yes, yes, tũkenete mũno. One. Nĩni, kwanza heka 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 themba ĩraigĩrĩrwo mũbira ĩ. Aya, Ĩ mũbira ũgathiũngũka wĩ hau wĩ harĩa igũrũ igũrũ rĩa Ndera. kaundu kau nĩ kangenia mũno. Aha. Ĩ ndiĩ ndona ũguo. Aha. Ĩni. One. Yes. Na rĩu rĩ, Ehe. nĩkĩ we ũtarĩ na Ndera? Okay, niĩ rĩ, ona ngĩũka nĩ ngũmenya Ndera ndĩramĩkora o gũkũ. Koguo niĩ rĩ, njũkire ndĩ man sũrũ tondũ no ngũmenya gũkũ no ndĩrĩona mawega. One. Na ndĩ mũkenu biũ ona inyuĩ mũngĩndora nĩ mũrona ũrĩa ndĩ mũkenu. Nĩguo. Yes, yes. Yes. Ĩni. Na rĩu gũkũ bado no tũrĩrĩa keki ya Ĩĩ. Gĩthaiga wa cai. Nĩguo, nĩguo. Tondũ mauma manyitanĩire kaũndũ na Wanja Asali tondũ wa ũndũ ũrĩa mwega wa Gĩthaiga ekaga ũguo ĩ nĩ atũheaga cai kũrĩa TikTok na hihi Gĩthaiga arĩ anyua cai waku. Ah, niĩ Gĩthaiga tũtirĩ twacemania handũ tũgakĩrana no nĩ fan wakwa na niĩ ndĩ fan wake. Nĩguo. Aruga cai nĩ tũnyuaga na na ndakĩrehe mohoro nake no akĩroragĩra. Nĩguo. Na no njuge Gĩthaiga nĩ arutaga wĩra mwega tondũ nĩ kuonania atĩ mbeũ njĩthĩ onawe no ũke na kaũndũ na ũkanjĩrĩrie na gakorwo gagĩkũhe employment na gagĩkorwo gagĩ create awareness na gagĩkorwo gagĩteithĩrĩria nginya ihiko. Nĩ mona he kĩhiko kĩrathire ũguo kĩrathondekwo na he mũndũ araitũrũrie kũgerera ũcai o ũcio. Koguo rĩ, no tuge Gĩthaiga nĩ araruta wĩra mwega na ona gũtuĩka nĩ makĩrumanaga no gũkĩragwo o mũndũ na wĩra wake. Nĩguo. Ĩ koguo Gĩthaiga niĩ hakwa ndionaga agĩka mahĩtia. Nĩguo. Ĩ tondũ niĩ ndakĩanyua cai wakwa Ĩĩ. na ningĩ angĩkĩona wakwa to gũkĩnyua agakĩnyua. No tũkaũnyua. No kũnyua mũkanyua no rĩu wega wakwa rĩ Ĩĩ. wakwa mũtingĩwona narua. Nĩguo. Yes, yes. No nyende wĩre mwĩroreri witũ kaũndũ kamwe twĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Niĩ mwĩroreri kĩndũ ingĩkwĩra haha ũrerorera video ĩno ũndũ wa mbere niĩ njĩraga mũndũ nĩ wega ũ subscribe hau na nĩ wega ũ comment na nĩ wega ũ share. Weka ũguo rĩ video o video yaigĩrĩrwo haha ndũrĩhetũkagwo. Koguo ĩka wega na nĩ mararuta wĩra mwega by the way. Ti TV nyingĩ cihotaga kũhingũra gũkũ guothe mũgatwerera na gũkũ mũgatwerera na gũkũ. Inyuĩ nĩ mũrutaga wĩra mwega na ndĩ mũkenu biũ. Yes, yes. Nĩguo. Ĩni. Thank you so much. Nĩ twakena. Thank you very much. Asante. Ona nĩ ndakena mũno nĩ kũhost gũkũ ũguo Nĩguo. na Ngai amũrathime mũno. Amen. Yes, yes. Thank you so much. Yes, thank you. Aya, mwĩroreri witũ wa Njĩra Njigue TV no tũrathiĩ na mbere na gũcemania na ma fans a Wanja Asali na Gĩthaiga na nĩtwacemania na mũthiũria wa Isaac kĩrĩa kũrĩa TikTok etagwo Joy Castle. No nyende atũgeithie na atwĩre gũkũ nĩkĩ okire gwĩka na atwĩre ndera yake ĩkũ tondũ ũmũthĩ kuma Ndera Editions. Mwĩroreri wa Njĩra Njigue niĩ njĩtagwo Joy Castle na nĩ njũkire gũ support mũndũ wĩtagwo Wanja Asali kana mũndũ wa Titi. Ũcio nĩwe ũtũgathagĩrĩria kũrĩa tũkũruta ici njega. Actually ona nĩ niĩ ndagũrire ĩno kũu gwa Titi nĩkĩo ũrona ciĩ stable ona ngwĩciria ona the small inches agũrire o kũu ũguo tondũ mena all sizes. Mena all sizes nĩ Wanja Asali njũkire gũ support Nĩguo. na nĩ mũrata wakwa wa ũma Nĩguo. na ningĩ ndũgũ ĩmenyagwo na ciĩko koguo nĩkĩo njũkire gũkũ Nĩguo. na nĩkĩo ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa mũndũ wĩtagwo Wanja Asali. Nĩguo. Rĩu rĩ no nyende warie na mũndũ wĩ hau ũguo wĩ TikTok rĩngĩ nĩ content creator rĩngĩ nĩ mũndũ ũreyũkĩrĩria rĩngĩ nĩ mũini ũreyũkĩrĩria ndũngĩaga tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ ũngĩmũ advice natuo. Okay. Wa mbere ingĩenda kũmwĩra o mũndũ nĩ arĩ grace yake. Na mũndũ nĩ arĩ favor yake industry ĩno kana content creation ĩno itũ. Kwĩ mũndũ wĩkaga content cia kwaria, kwĩ mũndũ wĩkaga content cia kũina. Hau niĩ ingĩka cia kwaria itithiaga, no ndaina rĩ cigathiĩ. Mũndũ nĩ arĩ grace yake. Na ũndũ ũngĩ, mũndũ akĩenda gũkorwo atĩ gũkinya hau wĩta celebrity kana ũgĩthiĩ handũ andũ makamenya ũyũ nĩ ng'ania, ũgaikara ũkera Ngai akũhe favor ya gwĩtĩkĩrĩka, tondũ favor ya gwĩtĩkĩrĩka nĩyo maũndũ mothe. Ngai akũhe favor ya gwĩtĩkĩrĩka no kũingĩra kũndũ ũtarĩ ũingĩre na nĩ ũkuona maũndũ manene. Na rĩngĩ gũtirĩ mũndũ wanjagia zero akinyana, tũkanjia zero tũgathiĩ one, tũgathiĩ ikũmi, 20, ũguo twambatĩte. Koguo o kĩndũ nĩ kĩrĩ process yakĩo, tondũ ona mũgate ndũkĩrugagwo ũmũthĩ ũkahĩa na ndagĩka icio. Nĩ ũgũkima mũtu, nĩ ũgũthondeka kĩndũ, nĩwona nĩ process. Na ũgatiga kũhana ta ũrahĩkĩka, unangoja process yako yume, ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega, na ũkera Ngai akũhe gwĩtĩkĩrĩka, tondũ ĩyo favor nĩ ĩtwaraga mũndũ kũndũ kũnene by the way. Na ũndũ ũngĩ, maũndũ matarĩ maku kana ũndũ ũrĩa ũtarakũhusu, geragia mũno kũepuka, tondũ rĩitara rĩthekũragia riko, nĩwona? Onakorwo ndikĩũĩ mũno, ũmũthĩ nĩwe na rũciũ nĩ mũndũ ũngĩ. Akorwo wenda gũtuĩka ta ng'ania, tiga kũruma mũndũ ũcio, tondũ kĩrĩa ũraruma gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩtuĩka gĩaku. Ĩni, na mũndũ eterere process na ihinda rĩa Ngai. O ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi, na ũndũ nĩ ũrĩ process yaguo. Na ũkahoya Ngai agakũhe favor ya gwĩtĩkĩrĩka, nĩgetha ona wathiĩ maitho-inĩ ma andũ magagũtambũra na magakũiyũkia, andũ makenete ta Thank you so much, twakena niwe na nĩ twakena niwe gũka gũ support mũini ũcio gwĩtwo Wanja Asali. Thank you so much. No nyende wĩre mwĩroreri kĩndũ kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria. Ũthiĩ na mbere na gũ-subscribe channel-inĩ ĩno, nĩ ũreyũkĩrĩria bethe na njĩra nene. Ngai arathime wĩra wa moko maku. Amen. Na ũndũ ũkoragwo na nginya ciaguo, rĩrĩa ũgakinya gataĩri kau ga kwambata, gũtirĩ mũndũ ũgatinda ũgĩkwĩra atĩ wĩkinyĩte hana. Maũndũ maku mothe na andũ nĩ magakwĩra nĩma wĩ hana. No nyende kwĩra mwĩrĩ thiĩ na mbere na gũ-subscribe, na ũthiĩ na mbere na gweterera Ngai. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga wa mũico, nĩwona favor ya gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma andũ, ĩyo nĩ ĩtũmĩte andũ mathiĩ hanene. Mũndũ no akorwo ena igweta inini, no mũndũ ũcio ena favor ya gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma andũ, nĩ ahotaga gũthiĩ kũndũ kũnene, ona ena karĩtwa kau kanini gagakorwo nĩko karamũhunguria kũndũ na kũndũ na kũndũ. Koguo ũkĩhoya atĩ wenda gũtuĩka celeb nĩ sawa, celeb nĩ yũkaga na no nginya ĩgũkinyĩra, no hoya Ngai favor ya gwĩtĩkĩrĩka, nĩgetha wathiĩ warũgama maitho-inĩ ma andũ ũgetĩkĩrĩka, ona wahũrwo ũgakorwo wĩna andũ arĩa mararũgama nawe. Na nĩ ndĩmwendete, by the way nĩ mũraruta wĩra mwega mũno. Thank you so Ngai much. amũrathime. Amen. Twakena na thank you so much. Thank you. Ũmũthĩ nĩtwacemania na babes ya madam ũrĩa ũtũmire tũke tũinie. Aya nĩ atũgeithie atwĩre etagwo Nyoko of Jerry. Ĩni. Ĩyo nyoko ũkaindo. Ũmũthĩ twĩ gũkũ tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ wakwa ndarĩ itherũ. Na nĩ agathagĩrĩria nĩ ũndũ wa ici cia titi. Ĩĩ, kĩgondoro kĩho nĩ kĩgondoro na gĩtirĩ itherũ. Kĩgondoro kĩu kĩu nĩkĩo nyonaga na nĩ aretha mũiru na gũtirĩ mũndũ wĩna kĩgondoro ta kĩu. Ũguo ndĩretha twethete mũiru tũkaga. No nĩ nguhĩrĩirie we. Nĩ ndĩrakuhĩrĩria. Ũtigĩtie inji ithatũ. Ũtigĩtie inji ithatũ ũmũkinyĩre. Wamũkinyĩra watuĩka mũiru. Ĩni. Rĩu ũyũ etagwo Nyoko ya Njeri Ĩyo Nyoko ya atwĩraga indo ciothe nĩ cia thĩ na itikaima kuo. No cia gũkenia maitho tũrĩ o muoyo. Mbeca ti thamaki tuokire gũtega, nĩtũkainũkĩria raika matu-inĩ. Ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo, marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Ĩyo nyoko. Ũkaindo. Ĩni ĩni. Andũ mũkinye gũkũ Kamĩtĩ Road gũkũ Runa Road nĩgetha tũ support madam ũcio gwĩtwo Wanja Asali mtoto wa Kiambu. Ĩni na nĩ kũihũru wega, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda wega wega. Ndio na ndwakĩonera. Ĩ ndakĩonera mũthĩ gũkũ gwĩkuo biũ. Gwĩ sawa. Gwĩ sawa. Ah, ĩni. Ũkaindo. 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 By the way, mashabiki wetu tũrĩ akenu, tũrĩ akenu mũno, inyuĩ mũtwendete, Ngai atũrĩa mũrathimĩte. Thank you. Asante sana. Ĩni. Ũmũthĩ nĩ tũkire gũkũ Luna Lodge nĩ ũndũ wa kũhiũria ndera na bado twĩna birthday ya team master etagwo Gĩthaiga wa cai nĩguo ũmũthĩ nĩtwacemania na fan ũmwe witũ haha na nĩ fan wa Gĩthaiga na nĩngwenda atũgeithie atwĩre ũrĩa etagwo no nĩ nyonaga nĩ MC no ndikuga nĩ MC yũĩ ke atwĩre. Gwĩ thayũ, gwĩ thayũ tũkire nĩ ũndũ wa gũkena. Andũ mekenere. No mwena wa gũ support mũndũ to mũndũ aicegeragwo meri. Nĩguo. Twagĩrĩirwo tũgĩ tũ celebrate nĩkĩo twĩ gũkũ. Nĩguo. Magĩtaga MCX Tian. To ngatho. Nĩguo. Ĩni. Twakena mũno. Akĩũria atĩrĩrĩ. Rĩu mũndũ no agĩciarĩirwo ũgagĩikare mũciĩ. Nĩ ũru. Kĩrĩa wĩ dustbin. Umagaraga. Umaga ũgoka nja ũgekenera. Ũgekenera. Ĩni. Tũgetũrĩra. Nĩ ũndũ wa maburaci. Na nĩkĩ itarona ta wĩna ndera? Aca niĩ rĩ. Ndĩra nyuma thabarĩ. Na kambuni ĩno ĩtagwo Crystal Safaris. Wow. Rĩu ũrakĩmenya ona ndakinya rĩ no nginya njũke support. Na kĩrĩa ndĩragia nĩ mbeca koguo ngwĩciria ndera ti ya bata. Nĩguo. Ĩni. Rĩu rĩ. Ndĩrakena nĩ wĩra ũrĩa mũrakĩruta wega. Nĩguo. Yes. Nĩwakenio nĩ wĩra witũ? Ĩ wĩra mũrutĩte biũ. Mũtũmĩte gwĩtũma na hau nĩho hau nĩho hega. Ta mwana wa kahĩ. Hau nĩho hega. Yes. Na nĩ ndakena mũno. Niĩ na njĩtagwo DJ Winnie Kanjoĩ. DJ Winnie Kanjoĩ. Kuma njĩra njigue TV. Kairĩtu kahiku. Kairĩtu karetha mũndũ. Ĩĩ karetha mũndũ. Nĩ kuona. Nĩ kuona. Wetha no ndũgethe maũndũ merĩ. Ĩĩ. Ndũgethe ndũgethe Jesũ na wethe mũthuri. Ũcagũre kĩrĩa ũretha. Ingĩhotanĩria rĩ? Ĩĩ. Wambe wethe one one. Okay, nyambie rĩu we ũkwenda nyambie mwena ũrĩkũ ndara? Ambia na Ngai, tha Jesũ. Rĩu warĩkia na Jesũ rĩ, mũndũ nĩ egũka. Ĩĩ, imũndũ njega. Ĩĩ, ona ndũngĩaga o kĩmũndũ o ũguo. Wĩthambĩrie. Ndĩthambĩrie. Wĩthambĩrie. Yes. Hau nĩ hega mũno. Nĩ tũkuonaga kũrĩa TikTok twĩ fan yaku. Kũrĩa Tap Tap. Kũrĩa Tap Tap. Share the live. Mwena you are, I call him your brother. Ĩĩ. Mũndũ ũyũ kĩirũ. Yeah, yeah, ndĩgĩtaga brother yaku. Ũyũ Kilumbi. I love the Kilumbi. Nĩ ũkĩũĩ? Ũyũ kĩrugaga mũno. Kilumbi nĩ arĩ mũndũ? Wake ndikwaria. Nĩ ũrona ta tũngĩhotana? Ũcio rĩ. Ndikarie mũno. Nĩ ũkũhera mwaranĩrie. Kana nĩ mũkũhotana. Nĩguo. Yes. Thank you so much. Thank you very Na much. thank you mũno nĩ kwaria na ithuĩ. Yake ũkũruna. Nĩguo. Nini? Asante sana. Nĩ ũkĩruna. Nĩguo. Thank you very much. No nginya twĩkenere na twĩtũrĩre. Gĩthiria kanda ya video. Nĩngũmĩgeithia. Ĩĩ mĩrethe kĩmama. Ĩtagwo director direct. Ĩrethe kĩmama. Ĩrethe kĩmama. Ũmũthĩ no tũkire gwĩkenera gũkũ. Ndakwĩra ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũhiũria, kũhiũria ndera. Na ũmũthĩ twĩna metagwo atĩa aya wonaga maikarĩte ũguo na matiendaga ũrimũi. Rĩu nĩ twendaga tũgeithie haha atwĩre ũrĩa etagwo nĩgetha atwĩre gũkũ nĩkũ. Niĩ njĩtagwo Saimo kana wa mĩtĩ nĩguo manjũĩ gũkũ. Gũkũ nĩ Runa Kamĩtĩ kona. Gũkũ rwĩmbo nĩ tu na security ĩ tight especially ndĩ gũkũ na kila kĩndũ gũkũ mwĩ mũbangĩre kũrĩa guothe mũrĩ mwĩkinyiei. Ĩni. Thank you mũno. Ũmũthĩ tũkire nĩ ũndũ wa Wanja Asali na Gĩthaiga wa cai. Gĩthaiga wa cai ena birthday nake Wanja Asali ndarakiuga tũthiũrie. Ĩĩ biũ na cai ũmũthĩ tũraũnyua live live gũkũ Runa. Koguo ũngĩkorwo wĩ Kiambu Road, ũngĩkorwo wĩ Thindigua, ũngĩkorwo wĩ Ruiru, ndwĩkinyie gũkũ na nĩ ithuĩ twĩna cai nginya rũcinĩ. Ĩni. Asante sana. Thank you nĩ kwaranĩria na ithuĩ. Na hau nĩho. Ĩni. Thank you mũno. No tũrathiĩ na mbere na gũcemania na mafans na mashabiki no thaa ici ndĩ na mũndũ ũgwĩtwo DJ my DJ. Tie mimi mnajua mimi ni DJ Winnie Kanjoĩ. Twĩna DJ haha no nyende atũgeithie na atwĩre nĩ okire gũkũ nĩ ũndũ wa Wanja Asali and all that. Hi, how are you? Yes, yes. Ũrĩ okuo? Ndĩkuo wega. Wĩtagwo atĩa? Amarĩtwa njĩtĩkaga ta DJ Buffy K. Ndiĩ koragwo kũrĩa gwa Kameme. Ũkoragwo gwa Kameme FM TV. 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 Ĩni. Okay. Na ithuĩ tũtagwo njĩra njigue na tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Wanja Asali. No twende kũmenya nawe itha ũgũgĩũkĩte nĩkĩ and all that. Ah, nĩ ngũkĩte nĩ ũndũ wa Wanja Asali. No nginya tũrĩme mũgũnda. Nĩguo. Ona wakĩona ũrĩa ndara ciaruta wĩra harĩa. Wĩra mũtheru. Ĩha yaku. Niĩ rĩ. Ngũkĩte na mũndũ wĩnayo. Oh, wow. Ũũ niĩ ti nĩngwĩkĩrĩte no nĩ ngũkĩte na mũndũ wĩnayo. Ĩĩ ya kũrĩa rĩ ciagemio kĩgongona. Na Wanja Asali nĩ mũrathime. Nĩguo. Event ona ũrĩa wamĩona rĩ ĩihũrĩte kũihũra. Nĩguo. Ĩni. Ũkũ expectaga atĩa kana he handũ harĩ ũrĩa ũkũ expectaga nĩguo gwathiĩ kana nĩ gwathiĩ either good or gwathiĩ ũru? Niĩ ũrĩa ngũ expectaga rĩ gwathiĩ makĩria ma ũrĩa ngwĩrĩgĩrĩire. Ona ũngĩrora nginya gũkũ nja rĩ andũ maikarĩte nginya nĩ kũihũru kũndũ guothe. Yaani ĩno event nĩ ndathime biũ. Ĩni. Nĩguo. Ĩni. Na rĩu rĩ, mwĩroreri wĩ hau ũguo rĩ, hena mũndũ ũrenda either gũtuĩka DJ, mũndũ ũrenda either gũtuĩka mũini, content creator ũreyũkĩrĩria, ũngĩmwĩra atĩa? Ingĩmwĩra ndagakue ngoro, ona mwana aciarwo rĩ, ndambirie gũtembea na mũthenya wa mbere, athire ambirie na nĩ harĩ steps iria akinyire na ndaciarirwo ambĩtie kũrĩa gĩtheri. Nĩguo. Koguo wasikufe roho, they trust the process na itajipa tu. Nĩguo. Ona ithuĩ rĩ nĩho twambirie. Nĩguo. Ĩĩ, koguo mdogo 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 na maũndũ makĩagĩrĩra. Nĩguo. Ĩni. Ĩĩ. Thank you so much, twakena. No wĩre mwĩroreri witũ kiugo gĩaku kĩa mũico, kaũndũ karĩa ũngĩenda kũmwĩra and all that, na nĩtũgũkena. Ndĩmere marathimwo mũno na ma follow page ya Njĩra Njigue. Njĩra Njigue TV na maũndũ mathiĩ magĩrĩire, na DJ Buff K kila mahali, Facebook, Instagram, TikTok, kila mahali tũbundithania nginya gũthigitha, marenda kũmenya gũthitha nginya MC kila kĩndũ, hena nginya services ya PA, MC, na tũhũraga magongona mothe. Nĩguo. Ndiugaga no tũkĩmahe namba kana tũmahe mũthenya ũngĩ. Nĩguo. Rĩu no tũmahe mũthenya ũngĩ, nĩ ngũgwĩta kũrĩa studio citũ nĩgetha ũke tũikare thĩ twarie maũndũ 1 2 3. Thank you mũno nĩ gũtũhe ihinda rĩaku na twakena nĩ gũgũthikĩrĩria. Aya, mwarute wĩra mwega. Thank you. Mũrathimwo. Amen. Aya aya. Asante. Twĩ hamwe mũno. Karibu. Ũmũthĩ nĩ tũgũkĩte gũkũ kũndũ gwĩtagwo Luna Lodge nĩ ũndũ wa Wanja Asali, na nĩ twacemania na msanii ũgwĩtwo Manfake, na nĩ agũkĩte gũ support mũini mwenzake. No nyende atũgeithie nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ, egũkĩte gũkũ gwĩka atĩa. Oh, ngũkĩte nĩ ũndũ wa gũcapoti mũndũ ũgwĩtwo Wanja Asali, mũrata wakwa mũno, mũtũndũ wa Kiambu, mũrata wakwa mũno mũno mũno, nĩkĩo njũkire ndaigua atĩrĩrĩ, no nginya ndĩmũ support tondũ nĩ mũini wĩinaga wega mũno, na Wanja ĩ nĩ arageria agathiĩ agathiĩ ũguo, na mũndũ ũgwĩtwo Samido nake no arathiĩ agathiĩ ũguo, no magathiĩ ũguo, no nginya tũkinyie rĩrĩ music ya Gĩkũyũ ĩ, nĩguo tũkinyie music ya Gĩkũyũ ĩkinye harĩa ĩkinyaga, Nĩguo. onokorwo niĩ ndirakinyia harĩa ĩkinyaga ĩ, acio nĩ makinyagia harĩa ĩkinyaga. Ũkama support nawe. Ĩni. Agathiĩ hakinyĩte. Ĩ, No no nyende. nginya no nginya ĩgĩthiĩ ĩgĩthiĩ ũguo, tondũ reke ngwĩre atĩrĩrĩ, music no nginya ĩthiĩ harĩa ĩkinyĩte, tũtikahote rĩrĩ nĩ ũndũ wa ciana citũ ĩ, no ciana citũ no cirenda thiĩ kahora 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 ũguo tũthiĩ twambatĩte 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 ũguo. Nĩguo. Ĩni. No nyende ũhutie rwĩmbo rwaku rũmwe Manfake. Ĩ. Ĩ, na kaĩ reke ngwĩre hau ũnyitĩte ũnyitĩte harĩa ũnyitĩte. Nĩ tũgũkenete mwĩrore, nĩ tũgũkenete biũ na tũrĩ akenu, nayo nĩyo ma, mũmenye nĩyo ma, nĩ tũrĩ akenu tondũ tũrĩ akenu rĩu ona twanyitwo ũguo nĩ tũrĩ akenu. Rwĩmbo no nginya tũkinyie harĩa tũkinyagia, na aini a Samido ao no ao ithaka, rekei mambatie tũkinye, rekei tũcambatie aini aitũ, onokorwo aini aya aitũ no reke tũcapoti, reke tũmacapoti, tũcapoti aini aitũ. No tũrathiĩ na mbere na gũcemania na mafans arĩa mokĩte nĩ ũndũ wa in support of Wanja Asali and Githaiga of Tea, na nĩ twacemania na King of Kĩgoco kana Mũhesh nĩ wa kũrĩa Naikuru. No nyende atũgeithie na nĩ tũgũkena. Oh, ũhoro waku? Mwega mũno. Ehe, mwana atĩa? Ithuĩ tũtirĩ ũru. Nĩmũkire ĩ? Nĩtũkire. Ithuĩ nĩtuoka. Nĩguo. No tũtigĩrĩre nĩ twa support mũndũ gwĩtwo Wanja Asali. Nĩguo. Na still oho tũgĩsupportaga mũndũ gwĩtwo Wanja Asali. Tũkũngũĩre birthday ya mũndũ gwĩtwo Gĩthaiga. Nĩguo. Tondũ Gĩthaiga nake no akĩrĩ o mũrata witũ. Na ithuĩ nĩ tũtĩĩte kana niĩ nĩ ndĩĩte mũndũ wothe wĩ contact. Nĩguo. Mũndũ wothe wĩ talent. Nĩguo. Na nĩkĩo gĩtũmi gĩa tũkorwo haha nĩ tondũ wa talent ya mũndũ ũgwĩtwo Gĩthaiga. Nĩguo. Na still talent ya mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Gĩthaiga, yes, na talent ya mũndũ ũgwĩtwo Wanja Asali, na still contact iria mũndũ ũgwĩtwo Gĩthaiga mũrata wakwa arutaga, nĩkĩo gĩtũmi gĩa tũkorwo tũkĩrĩ haha. Yes. Yes, nĩ tũkuonaga kũrĩa ũguo na nĩ ũragia maine kana matikaine, na nĩ tũkenaga nĩ gũkuona kũu ũguo, na no bado no tũramenya nĩ ũrenda gũtuĩka MP kũrĩa gwitũ mwena wa Naikuru, and we are in support of that, na nĩ twakena mũno nĩ ũndũ waku. Thank you. No nyende wĩra mwĩroreri witũ kaũndũ kamwe twĩrĩ ũguo. Muthenya wa umuthi no nyende kwira mundu wothe wi kiheo kana wi talent itikira kumira ona ithuĩ twaumire na kũu icagi-inĩ na kũu Thubukia ũguo na kũu Araci tũkiumĩra twaumĩra tũgĩũka tũkĩmenyekana tũgĩkĩra kĩo tũkĩmenyekana mũndũ gwĩtwo Jasari aumire Kiambu auma Kiambu araikirio by then kande gwĩtwo Nyoko Nyoko nĩ wa gwitũ Thubukia kũrĩa Kambathi na talent ya Wanja Asali nĩyo ĩtũmĩte mũndũ gwĩtwo Ngaruiya Junior oke haha, Gathe wa Njeri oke haha, Samido oke haha, Waithaka wa Jane oke haha, ithuothe tũke haha. Mũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo Gĩthaiga nĩ tondũ wa contact yake ya cai no kaũndũ aromire nako ga cai o ũguo. Mũndũ gwĩtwo Gĩthaiga contact ĩyo yake no ĩtũmĩte still o tũigue no twende birthday yake kũmĩkũngũiya. Ti mũini ti mũini mũndũ gwĩtwo Gĩthaiga ti atĩ nĩ comedy akĩrutaga atĩ nĩkĩo tũkĩrĩa aca no nĩ tondũ wa content. So ngwenda kwĩra mũndũ wothe wĩna kũu ũguo onawe ũkoragwo na content onawe wĩ kaũndũ ũngĩka no uge no uge kĩhũni ta mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa kairĩtu arĩora mũtumia ũyũ witũ wa kũrĩa Thubukia na nowe mũtumia wa kũrĩa Laikipia augaga kĩhũni kĩhũni kĩika nĩ gĩtũmaga arĩe wanyita. So onawe content ĩyo wĩnayo ĩtĩkĩra kumĩra. Etagwo Priscilla Waimani. Ye etagwo Priscilla Waimani nĩ rĩkũrĩte mũndũ wĩtwo Priscilla Waimani kĩhũni gĩake kĩmũheithĩtie makambuni no kuga kĩhũni tu ĩkamũheithia makambuni ĩkamũheithia mawĩra. Koguo onawe ĩtĩkĩra content ciaku gwĩtĩkĩra kuma na kũu gĩcagi-inĩ ciĩkĩre thĩinĩ wa social media ĩkĩra no thimũ oya thimũ ĩkĩra hingũra YouTube yaku hingũra handũ ĩkĩra nĩgetha tũkuone. Wa kerĩ nĩngwenda kwarĩria mũini o wothe wa bũrũri witũ wa Kenya ndĩmwĩre ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Rekei tũnyitane aini aitũ aini a Nyandarua thengiũ nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu. So ona aini aitũ a Naikuru nĩngũria mũnyitane aini a Nyanda aini a kũndũ gwĩtagwo kũndũ gũgwĩtwo Murang'a ona inyuĩ ĩtĩkĩrai kũnyitana nĩ twarie kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa aini acio toguo Nyandarua yanyitanire ndĩna nĩ ndĩramobilize aini a gwitũ Naikuru nĩgetha twĩtĩkĩre kwaria kĩndũ kĩmwe ona andũ a gwitũ a Naikuru arĩa othe mena contacts onao metĩkĩre twarie kĩndũ kĩmwe. Wa mũico biũ nĩngwenda kwarĩria bũrũri nĩ tondũ wa ũrĩa siasa cirathiĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndona kũrĩa kanitha-inĩ mirioni iria ciarutwo to me nĩ njega tondũ ciraka nyũmba ya Ngai na mirioni icio ndĩ mũkenu tondũ nĩ igĩthire o kũu kwa nyũmba-inĩ ya baba na ndingĩkĩnegena na ndingĩhũrana na maguta tondũ njiarirwo kĩgongona-inĩ na njiarĩirwo nyũmba-inĩ ya Ngai. No nĩ ngwenda gũ challenge thirikari hanini mbia ta icio andũ kwĩna andũ aingĩ mũno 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 mena mathĩna kwĩna andũ aingĩ mũno me thibitarĩ kwĩna andũ aingĩ mũno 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 maragerera maũndũ maritũ kwĩna andũ aingĩ mũno marwarĩte na me thibitarĩ makomete tondũ ndona mbica cigĩtũmwo cia andũ makomete gĩtanda-inĩ andũ erĩ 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 andũ acio nĩ arwaru andũ acio mena mathĩna andũ acio matingĩhotekeka ũndũ ona ũmwe. So to me kũrĩ niĩ no nyende kwarĩria andũ aitũ ogoka na hau nĩgetha nĩgetha tũhinge handũ hau no nyende kwarĩria andũ aitũ ndĩmere na thirikari itũ ndamũthaitha ndamũthaitha thirikari itũ ĩtĩkĩrai gũteithia arwaru aitũ ĩtĩkĩrai gũteithia mami arĩa me thibitarĩ ĩtĩkĩra gũteithia ciana iria ci thibitarĩ mirioni 20 no kũigua ĩngĩ ngiri mirioni 100 andũ aitũ mbia icio no ihote gũteithia thibitarĩ cigana ũna okorwo nĩ mũndũ wĩtagwo Raila Amolo Odinga mbia iria cirahũthĩkire kũrĩa bũrũri wa kũraya mbia icio nĩ ingĩrahotire gũteithia bũrũri ũyũ witũ na njĩra nene mũno. So thirikari itũ mwarogota igoti na ndiraregana nĩ mũrarogota igoti wega mũno ĩtĩkĩra igoti rĩu mũrarogota rĩke ũrĩa rĩagĩrĩire rĩteithie ciana citũ rĩteithie youth itũ okorwo nĩ ũguo ciana citũ iratwarwo nja mbia icio cihote kũmateithia nĩgetha mbia ici itige kũgera mũhuko ũmwe kĩondo kĩmwe harĩ mũndũ ũmwe. So niĩ no hoye ũguo thirikari itũ ĩtĩkĩrai ta rĩu SHA nĩ ĩraruta wĩra kũmwe na kũmwe but SHA ndĩratũteithia igana kwa igana ĩtĩkĩrai kũmĩkĩra hinya. Idea ya SHA nĩ njega mũno but idea ĩyo mĩkĩrei mĩongererei hinya mĩongererei ũritũ mbia ici itige kũrĩo nja mbia ici itige kũrĩo kũndũ kũngĩ mbia ici mwĩtĩkĩre citeithie bũrũri ũyũ na citeithie andũ aitũ. Bũrũri wa Kenya kwĩ mbia nyingĩ mũno bũrũri wa Kenya kwĩ ũtonga mũingĩ mũno korwo mbia ici itetĩkĩra kũhũthĩrwo wega mũno. Wa mũico njarĩrie rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ andũ aitũ ũrũmwe witũ hinya witũ nĩguo ũgatũteithia na nĩ ndĩrauga maingĩ mũno ũrũmwe witũ hinya witũ nĩguo ũgatũteithia ona kana 2027 nĩ Ruto ũgacoka Ona kana 2027 nĩ Anyang' Nyong'o ũgacoka ũgathurwo, ona kana 2027 nĩ Natembeya, ona kana 2027 nĩ Matiang'i. Andũ aitũ rekei tũgĩe na kĩama gitũ, andũ aitũ rekei tũgĩe na ũrũmwe witũ, andũ aitũ rekei tũcire kĩndũ kĩmwe nigetha na haria mbere ona kana nĩ Ruto ũgakorwo hau kana nĩ Matiang'i kana nũ, tũgakorwo twĩna kĩama, tũgakorwo twĩna ngari itũ, tũgakorwo twĩna handũ tũngĩtetera andũ aitũ a rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. So ndamũthaitha na ndamũhoya, ĩtĩkĩrai, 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 ndamũthaitha twarie kĩndũ kĩmwe, ĩtĩkĩrai twarie ũrũmwe, ĩtĩkĩrai ndamũthaitha twarie twĩ ngwatanĩro na twarie twĩ rũrĩrĩ rũmwe, twarie mũgambo ũmwe ta rũrĩrĩ, twarie kĩndũ kĩmwe, ndamũthaitha ta rũrĩrĩ mwĩtĩkĩre tũcire kĩndũ kĩmwe na mwĩtĩkĩre tũkorwo tũrĩ ngoro ĩmwe. Ngai amũrathime. Niĩ ngetwo Ngaruiya Junior mũini na mũtongoria thĩinĩ wa itũra rĩa Thubukia.